Thutha wa gũcagũranwo gwa kamĩtĩ cia kũrũgamĩrĩra na kũgaya kĩgĩna kĩa basarĩ wodi-inĩ ya Rumuruti, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na andũ arĩa mahĩtũkirio kũmarũgamĩrĩra. Nĩ tũracokeria mũgathe Excellency the Governor wa Laikipia Joshua Irũngũ nĩ wĩra ũrĩa aratũrutĩra na makĩria ya mothe kuhakikisha ũhoro wa basarĩ nĩ ahe wananchi hinya mahote gũthurana nĩguo andũ arĩa magũthurwo maheane basarĩ na njĩra ya waragania. Kĩrĩa gĩtũrehete haha nĩ ũhoro wa basarĩ gũtuĩka tũreka icagũrano gũkũ andũ angĩ magathiĩ makahijack magekĩra andũ arĩa tũtagũcagũrĩte. Tũrenda ndeto ici ikinyĩre gavana wega na Ngaubanga na ifikie serikali ya juu, watu wajue wakati inaitishwa public participation ni haki ya wananchi kuchagua yule mtu wanata Maugĩte kũrĩ na maabitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia makungirie wara rĩu makĩenda kamĩtĩ ĩyo ĩbunjwo na ĩthondekwo rĩngĩ nĩguo wendi wao ũhinge. Kĩrĩa kĩratũmakiria andũ arĩa twathurire tarĩki 25 wa 11 mahote kũrũgamĩrĩra basarĩ. Kisorio minister wake nĩ ahotire kũgarũra kĩhoto kĩa wananchi na agĩkĩra andũ arĩa tũtathurire twĩra list ĩyo na magĩkĩra mĩkora na thaa ici tũkiuga ũguo basarĩ ĩhetwo andũ arĩa matara mahotete. Nĩ mũndũ acagũra ũrĩa ũrendeka nĩ kĩrĩndĩ na atuĩka nĩ acagũrirwo acoka eherio rĩ, naigua andũ ao matirathiĩ wega. Rĩu tũkauga andũ acio mameheririe, acio maretwo Angĩcũrio na CEO wake meherio wabici-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Rumuruti, oho mũingĩ ũyũ no ũthanganĩtie ũrĩa ũheani wa mburoti iria gũtuĩkaga iraheanwo nĩ thirikari ya gavana Joshua Irũngũ ũratabanio, makiuga mũbango ũcio ũratabanio gũtegũthingatithio mawoni ma mũingĩ. Tũrahoya gavana broti heka 1000 nĩ broti 8000 icio nĩ citũiganĩte twĩ aikari a Rumuruti. Nĩ tũrara njĩra ĩyo ĩka broti cikaheanwo na njĩra ya waragania nĩguo mũndũ wothe wa Rumuruti jamii ciothe cihote kũheo basari. Mambo ya plots iangaliwe na hii kijiji yetu ama kaunti yetu ya Rumuruti, kaunti yetu ya Laikipia is a cosmopolitan county, imebeba jamii yote ambao inaonyesha sura ya Kenya. Maugĩte kũrĩ na andũ marĩ na uge maingĩrĩire mĩhang'o ĩyo na ũguo kũria ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Laikipia gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makuruhanio na kũrĩ na ũigananu. Oho no marenda mũbango wa kũheana irio cia ũteithio ũkinyanĩrio na waragania amu kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.